nyimbo cia tu kuria guothe mugithi wa Inooro FM ukurugamaga aini na atangathi magicanjamura macambiki a Inooro matura-ini ma kaunti ya Kirinyaga kuria mugithi ukunyoteirwo na njira nene. Mugithi uria gutongoragio ni muikariri giti wa kambuni ya Raw Media Services Dr. SK Macharia ogeire na unyiti mbaru munene kuri athikiriria guku ndumiriri ya wiyandikithia wa kura na thayo wa bururi uri guo uma wa kihunjio kinene ma na mugithi uyu turahunjia thayo na turacokeria SK Macharia ngatho ni undu wa gutuhe opportunity ino. Mugithi uyu gutirikanagia matura ma Makutano, Ngurubani, Kebebe, Samson Kona, Kutus, Kagio, Kianyaga, Kiamutugu na Kimunye. Kirinyaga ri ukoragwo wi mucie wa Inooro reke njuge uguo nio Crandoland tungitua kuga na njira nguhi andu a Kirinyaga ni mendete Inooro na Inooro guku ri rikoragwo riendekete 100% na koguo andu a Kirinyaga ni moimirite na magatukenana na njira njega muno ona ithu tukaigua turi akenu ta memerekia tukaigua twi mucie. Atangathi makionania gukenana kuiganana ni uria makunyitagwo ugeni ni athikiriria ao matura-ini ma mothe guku makiuga ati kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya iria itongoragia hari guthikiririo. Thutha wa mugithi wa Inooro gukorwo gitwikania matura matiganite gu kaunti-ini ya Kirinyaga, aikari ni makorirwo magikena na gukunguhia ni undu wa gucemania na atangathi aria mendete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.